Nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ nĩ mwaria maũndũ maingĩ mũno megiĩ ũhoro wa ũteti na gavana wa kũrĩa kaunti ya Murang'a Ndagĩtarĩ Irũngũ Kang'ata na Kamau wa Kang'ethe. Rĩu twarĩrĩrie maũndũ mangĩ megiĩ atĩ thĩ yothe mũthenya wa ũmũthĩ ĩraiga today is World No Tobacco Day. Mũthĩ ti mũndũ agĩũka akĩhũthĩra mbakĩ. Mbakĩ nĩ tobacco. Mbakĩ ona njĩra yothe tũgũthomithio andũ aingĩ mahũthagĩra mbakĩ na njĩra ĩhana atĩa. Thĩna wa mbakĩ tũcoka twĩrwo nginya theme kana gĩtongoria kĩa mwaka ũyũ kĩa mũthenya ũcio thĩ yothe ĩrenda atĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩkĩ ĩrageria ku encourage andũ, nĩkĩ ĩrageria kũnina mbakĩ, kaĩ mbakĩ ũgwati wa mbakĩ ũkoragwo arĩ kĩ? Macio nĩ mũtũkĩarĩria mũthenya wa ũmũthĩ na twĩna mũtaaramu gũkũ thĩinĩ wa studio tũkwarĩria maũndũ macio. Wĩkorwo na kĩũria kana ukorwo na woni kana no ukorwo handu hiyo raigua hihi ni harahinya na hakuhutia na njira ingi twandikire kiuria kana woni waku namba itu SMS uko thini wa studio ni 2288 na Nancy ni mutaaramu wa maundu ma megi uhoro ucio na rugamirira nginya honge tiganite cia kuhurana na uhuthiri wa mbake guku bururi-ini neo tobacco kuhana atia rucini ruru tire na huru ni ndamugeithia mwiroreri wa Inoro rucini. Yes na ithuĩ tũrĩega mũno na tũgakena nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũka nĩ ũndũ wa mũndũ ũtakũĩ wega rĩ no twende wĩtambũrũkie tũkũmenye na nĩkĩ wĩkaga. Njĩtagwo Nancy Gacoka nĩ njũkĩte haha maita maingĩ mũthenya ta ũyũ mũthenya wa World No Tobacco Day. Ndĩrarĩ mũrũgamĩrĩri kũrĩa kana chair kũrĩa kwa Ministry of Health kũrĩa tũraugaga atĩ andũ matikahũthĩre mbakĩ nĩ ũndũ wa mĩrimũ na maũndũ marĩa matiganĩte. Na rĩu ndĩ na NGO ĩtagwo Gender Sensitive Initiatives nĩyo ndĩratongoria o ngĩtwaranaga na ũhoro ũcio nĩgetha tũhote kũingĩra matũũra-inĩ maitũ na tũhote kuga andũ nĩ matige kũhũthĩra mbakĩ tondũ nĩ kũhenio tondũ mbakĩ ti irio na ti ndawa. Ndiũĩ andũ makĩhũthagĩra nĩkĩ no mahũthagĩra nĩ ũndũ kuma mũndũ aingĩraga tarĩ irima rĩrĩa rĩtarĩ na ũndũ wa kuma nginyo cia kuma na rĩu tũkona atĩ nĩ tũgũteithĩrĩria andũ aitũ nĩgetha magĩe na ũmenyo na nĩ tũcemanĩtie na andũ aingĩ matigĩte no angĩ makaingĩra moritũ-inĩ manene mũno kũrĩ na mũndũ ũmwe tũrutithanagia wĩra nake aingĩrire ũhoro ũcio akĩgĩa na cancer njũru mũno mũmero ũkĩũra akĩrutwo voice box na maũndũ ta mangĩ ta macio angĩ nĩ tũgĩcemanĩtie nao mahũri mao nĩ mathũkire angĩ tũgacemania na rĩu koguo nĩ tũkoragwo tũgĩteithĩrĩria andũ aitũ matige gũkorwo na ũhoro wa ũhũthĩri wa mbakĩ na nĩkĩo mũthenya wa ũmũthĩ tũrauga kaba tũgĩkũria irio handũ ha gũkũria mbakĩ. Sorry ndamaka tondũ ndĩrathomaga research ngona atĩ mũndũ angĩtiga kũnyua thigara kana ndahũthagĩra mbakĩ akoragwo eheretie gĩcunjĩ kĩnene mũno kĩa mĩrimũ nĩguo mbakĩ ũhũthĩri wa mbakĩ ũragaga andũ milioni 8 o mwaka thĩ yothe andũ milioni 8 rĩ no tarĩa tũramakirio mũno hĩndĩ ya andũ marakuire nĩ ũndũ wa COVID nĩguo na gatagatĩ-inĩ gacio kũrĩ arũme na kũrĩ atumia makuaga ta hihi ta milioni 2 nĩ ũndũ wa ũhũthĩri wa mbakĩ no rĩu ũhoro ũcio tũtimenyaga statistics icio kana namba icio itiugĩte ũhoro wa arĩmi arĩa makũragia mbakĩ makoragwo nĩo tũtiugĩte ũhoro wa ciana iria ciĩragwo nĩ aciari ao tũthi tũgakũrie mbakĩ nacio cigakua tũtiugĩte ũhoro wa andũ arĩa makoragwo mohete nda ĩkauma nĩ ũndũ wa gũkũria na kũhũthĩra mbakĩ tũtiugĩte ũhoro wa andũ arĩa mũciĩ mũndũ ũmwe wakua nĩ ũndũ wa ũhũthĩri wa mbakĩ rĩ andũ arĩa othe anyuĩte mbakĩ ta thĩinĩ wa family thĩinĩ wa nyũmba mũndũ ũrĩa ũranyua mbakĩ andũ acio angĩ othe akoragwo amanengereirie mũrimũ rĩu koguo tũrauga atĩrĩrĩ ona hau tugaga atĩ acio ũcio arakuire nĩ ũndũ wa kũgucia mbakĩ rĩ arĩa makuĩte hihi no tugire maita na 4 tũngiuga o nyũmba nyũmbere na andũ ta 4 kana 5 acio angĩ othe nĩ wahutagio tondũ nĩ ngwĩrĩte rĩngĩ o mũthenya ũrĩa ũngĩ ndokĩte haha mũthenya ta wa ũmũthĩ atĩ mũndũ angĩgucia thigara ĩmwe kana 2 ĩmwe ũcio maikaranĩtie nake nĩ akoragwo agucĩtie na nĩguo andũ magucagia ũcemanagia na mũndũ ũkaigua kamũruke ka thigara gekũraihu mũno harĩ handũ handĩkĩtwo atĩrĩrĩ atĩ andũ akwa moraga nĩ kwaga ũmenyo na andũ maga ũmenyo rĩ nĩ ngũmarega andũ aingĩ mambĩrĩirie marĩ primary kana marĩ secondary makĩrwo nĩ stylish makĩrwo atĩ nĩ
Nĩ swag. Nĩ swag kana makerwo ate nĩ gũtuĩka kanda. Makĩingĩrio gĩkurenga-inĩ kĩu. Na rĩu gĩkurenga-inĩ kĩu matũraga. O meraga atĩ hi nĩ nguma kana makera nĩ ndiuma kana makera atĩ nĩ ndĩrĩkania na ũhoro ũyũ. Na tarĩu mũtũrĩre ũritũhĩte ũguo rĩ. Na thigara ĩkĩrĩ ona goro rĩ. Gastik kamwe karĩ makĩbaũ. Nĩ makire mũno. Eni akangĩkorwo karĩ makĩbaũ rĩ. Tamenya ageka nyini na nyoto cio mbeca iria athũkangĩtie. Na mbeca icio araruta kĩgĩna-inĩ kĩa bamĩrĩ kana ũndũ angĩteithirie naguo. Na rekorwa gũcitwarĩte handũ aikagio hau. Reke tuge mũndũ wa moko wone na nĩ hathara ũguo ranjĩra rĩ mũndũ wa moko arĩhagwo ciringi 600 na nĩ kũnywa bagiti igĩrĩ mũthenya ũmwe na bagiti ĩmwe nĩ 200. Ona gũkĩrĩa kĩneko inũkia kĩgwake. Tikaba kĩgũrĩte mũtu. No kĩona itingĩigana. Itingĩigana. Koguo nĩ kĩndũ kĩragucia thĩna wa ũgima wa mwĩrĩ na mbere gĩcoka gĩgũtonya mũhuko. Nĩ gĩtonyaga mũhuko mũno. O gĩcoka kĩnina ũgima wa mwĩrĩ. Na ũmenye we Njoroge ũrĩa tũtũrĩte twĩtĩtwo harambĩ ya gũthiĩ mũndũ ũcio nĩ aratwarwo India, mũndũ ũcio arĩ na cancer, mũndũ ũcio arĩ kũrĩa Kenyatta, mũndũ ũcio arĩ level 6, mũndũ ũcio akarema kinya andũ makambĩrĩria kuga atĩ mũndũ ũcio nĩ atwarwo kuogo kana nĩ atwarwo Shakahora agakue. Rĩu githĩ ndũrakĩona andũ acio nĩ maratũingĩria thĩna-inĩ mũno tondũ mĩrimũ ĩrĩa ĩrehagwo nĩ ũgucia wa mbakĩ ĩcokaga ĩkagĩa na ĩgatũrehera ithuothe thĩna. Rĩu ũngĩthiĩ kaunti iria cikũragia. Tarĩu gũkũ Kenya ĩkũragio kũ kaunti mũno? Kaunti ya Migori, kaunti ya Homa Bay, kaunti ya Bungoma, kaunti ya Busia. Andũ a Meru nĩ meringagĩrĩria na andũ a Tharaka Nithi. No nĩ tũmathaithaga mũno. Ona Kĩrĩnyaga nĩ marageria. Nĩ tũmathaithaga mũno. Tigani kũingĩra ũndũ ũtakũmũrehera mbeca ũkũmũrehera mũrimũ tondũ kũrĩa wa mbakĩ. Ta mũrimũ ũyũ wa kũgucia. Mahuti macio nĩ maingĩraga gũkũ ngothi-inĩ. Mũndũ agĩtua kana kũrĩmĩra kana kũhihia kana kũkiua kana kũruria tondũ mahuti macio matuagwo makamba kwanĩkwo mome. Aca matianĩkagwo thĩ na mahagwo ibanda magacoka magacurio kanyũmba gakĩtwo specially gatarĩ na rĩera gũgakio mwaki mũnene mũno nĩgetha marurio nĩ ndogo na kwoguo nĩ matemangaga mĩtĩ mũno. Meragwo marurie na mĩtĩ ĩno ya indigenous, mĩtĩ ĩno ya kĩmerera. Mĩtĩ ta mũringa, mĩtĩ ta ĩyo mĩiri ĩna ũteithio ũngĩ no ĩruga ĩna ũteithio ũngĩ. Rĩu tarĩu kũu kaunti icio ndauga maninire mĩtĩ yothe. Kwoguo kĩndũ gĩtagwo desertification na climate change ĩthiĩte ĩkĩmakoragĩrĩra. Ũndũ wa kerĩ nĩ ũndũ wa mũkũrĩrio ũcio wa mbakĩ gũkaga irio. Na ũndũ wa gatatũ ciana ikarutwo mathukuru nĩ ũndũ wa gũkũria tũmĩmera tũu nĩ tũrĩ tũnini no ta cabbage. Rĩu nĩ gagũitĩrĩrio maĩ gaitĩrĩrio thumu wĩra ũtahana wĩra. Child labor. Mwana akaga gũthiĩ cukuru. Mũtumia ohanda ĩkauma athuri magathũka na gũkũ thĩ makaga twana. Nĩ magaga nĩ mateka impotence. Nĩ makwaga tondũ mbakĩ ĩingĩraga mwĩrĩ ĩgathũkia tondũ nĩ ũhoro ũingĩraga mahũri-rĩ na nĩ ũndũ ũingĩraga thakame-inĩ-rĩ nĩ highly carcinogenic. Nĩ kĩndũ kĩrĩa kĩrehete cancer nyingĩ mũno. Mũmera wa mbakĩ ũrĩ mĩthemba 4,000 cia kũrehe cancer. No ũndũ ũcio ndwĩragwo tondũ mũhũri wa biacara endete mũno. Na gũkũnio ũrĩa arĩ kaũndũ kena gĩkeno gĩkĩnyuaga thigara. Kena gĩkeno ona wahanda-rĩ nĩ agũkũhe fertilizer, akũhe pesticide na akũgũrĩre acoke nĩ agakwĩra akũgũrĩre. No mahĩtia marĩa makoragwo ho Njoroge nĩ maya. Mũrĩmi wa thigara ahenagĩrĩrio kahora akaingĩra gĩkurenge-inĩ. Indo icio ciothe aheagwo na roni atĩ nĩ roni rwa gũgũteithia gũkũria mũmera ũcio wa mbakĩ. Rĩu kwoguo agatindio
mahuti maria agatua mambaki akimaruria mundu uria nowe ogoka kuma grade ko mamwe ni agate ona ndagagikwira grade yaku ndenoka wega agora raithi kagora raithi koguo agakohe tubesa tunini muno na andu acio maturaga tari ukombo na nikio muthenya wa umuthi the yothe iri kuria Migori ere kuria Migori kinya munene wa WHO deputy wake me kuria Migori makiuga atiriri eke tukuria irio handu ha gukuria mbaki na tondu Njoroge ku bururi uyu turaugire ati ni tukugira irio kuria Zambia ri kai ikare nji yo yothe irakurio mbaki kai tutangukuria mboco cietagwo iron bean na ni marakegeririe miaka 3 na marona koguo turaringiriria Kenyans aria marakuria mbaki ni undu wa maundu macio mothe ndakwira mambiririe gukuria irio handu ha gukuria mbaki ndugene marakena ni gukumenya na ndugene makuwe tatu yaro atiriri gethiria Mrs Nancy Gashoka. She's my very former colleague and has been passionate about tobacco against tobacco. She made one of our colleague to quit smoking. Good no sino mundu ajete okendo wa muthithi ajete no atumire nginya umwe wao atige thigara wo ile wasema na mundu akigucia thigara na tambe tutigithukaniria tire he utiganu wa bakeno ya rwara ithigo henge nyua go rwara na eno ya kugucio kana uria njire othe rikiro na imwe gekiro nginya shisha ni hari utiganu kana ciothe ni baki ciothe ni mithemba ya baki na intention ya baki na kiria exploitaga muno kiria makwendagiria ni addiction nigetha uikare akiguraga kana nino ya rwara kana ni ya gwikirwo kanua kana ngitagwo kuber yumana goko bururi ungi India kana ningi irathondekwo iretwo velo na lift iyo ni nicotine kero tari thwiti tari kanyamu kangikirwo kanua ona gatikununga koguo ciana thukuru ni irathie muno na ni karendio na andu memenyerere Njoroge tondu kanyamu kau kuma riria gakinyire guku Kenya mwaka wa 2018 ciana citu nyingi nirio ciambiririe guthuka kiongo tondu gekiragwo kanua ni highly addictive ni ukona mwana kirathia hana kigege ona kuma hindi yo Njoroge na unjire kuma 2019 January nirio tuonete mental illnesses ciongerereka muno ucio ni oragire mutimia ucio ni oragire boyfriend ucio ni oragire ni tondu manyua kanyamu kau gagwitwo velo kana getagwo lift na gagathondekwo muno gekagirwo rurime mwena wa iguru wa keni kaingiraga na keni kana haha rurime-ini haha gatagati ka rurime na magego tondu ni nicotine na the kindu kiu giothe kigucitio kuma kuri mbaki na ingi nyingi oko ni shisha nikio twi Ministry of Health rira twari Tobacco Control Board twaririe CS nyamu iyo ni banwo na nikio twabanyire shisha andu makigeria gutuhura no ithuĩ turahonokia ruriri na ni tokwenda kuhonokia magate shisha ateshia ndina mbaki nyingi no kuga na yatukanagio na heroin na cocaine rira twatwarire sample government chemist twakorire bottles icio cia shisha na ni tunyitete nyingi muno twakorire ena mbaki nigetha utuike addicted ni mbaki no ni ikiragwo heroin na cocaine na indo cia mithemba ingi mingi gutire mundu gucagia shisha miaka 3 atarigagia na cancer kana impotence na cancer cia mithemba yothe kana nea memero kana nea kanua kana nea rurimi kana nea mahuri kana nea nda na riu nikio cancer cia nda cingite muno kana nea uterus kana nea ovary tondu murimu addiction ya mbaki na nicotine enyitete mirimo yothe irehaga mirimu mingi muno riu he mundu ranjuria atiriri tanjuria mathe riu maragwita mathe ni vijana mathe riu rwara rwagithuka naki rwara riu nikau mekiraga haha uguo tondu mbaki yothe yaingira no nyenda kumkuria kiuria kingi ni atiriri urenda kuingiria rwara ni irio kana ni dawa ne irio kana ne dawa urenda kuingiria rwara ruu thiini wa mahuri maku kana mwiri waku eguteithie naki tondu kindu kiria
mukwenderia wa mbake exploitaga ni addiction na addiction iyo no teria ere thiini wa fangi kana heroin kana kindu kingi giothe andu matuikaga addicted kana ni pornography kana ni ki riu koguo uranyitwo kaingira gikurengeini nigetha kuma rucio tuike customer nigetha tuike customer no tuike customer for life kinya tene na tene fangi ni momitaraga tari mbake kana fangi ni mwanya fangi ni mwanya na nakada neo etindikanaga na uhoro wa fangi na heroin na cocaine na mithemba ingi mingi itoi na ithui turadeal na WHO muthenya wa umuthi mao oigite mwanya fangi ni tofauti na tobacco no ni tunyitanite muno na nakada nigetha tondu mundu wothe nyuaga fangi regularly kana kwa mahinda maige anyuaga mbake na gutire mundu oingiraga fangine atambete kugucia mbake ciana iria cie cukuru na kada ni marekete research na ni maramiguririe muthenya ungi ha mweri thano wa meha guo mweri 11 na maraugirie atiriri research iyo ironanirie atiriri ciana ciraguciririo kwambiriria kuhuthira mbake kuma mwana ari na miaka 6 ciana cia miaka 6 mugwanja na kenda nigetha ki tondu mundu uria mwendia wa mbake arenda mundu cia gikinya miaka 14 agakorwo ena customer na customer cia gutura nake riu koguo kindu kiria mekaga ni kuringiriria no ni twaririria muno uhoro wa mbake gukuria irio handu ha mbake tajira atiriri wagweta kaunti ya Migori wagweta kaunti ya Busia kundu kuga kuriukia mwingi kai mbake tari bia Derebia ni undu uria ngutariirie ni kioho it's slavery ni kioho unengerane mugunda waku unengerane mwiri waku unengerane ciana ciaku unengerane kindu giothe ucoke tugute mitito yanyu yothe na ngo na kindu giothe muingire ukuria-ini wa mbake mukihenagiriria ati ni muranyita tubesa no uheirwo fertilizer na pesticide na waheo na wewe hothe wakihotha mwiri waku ni kuri kundu gukire spare parts cia miri gutire na atimia kou na ni matwirite muno na to mothe ni maraheana uhoro ucio muno mundu haganda ikauma athuri aria mathiaga kuoherera mahuti macio magiakagiriria na ngo aingi muno na matitoragia riu ri ni mwatorio ni maremirwo hinya githiraga hinya na madagitari nyamu njuru ati ne njuru muno madagitari mako ri tari Migori level 4 kana level 5 hospital kana Homa Bay kana nako Busia kana Bungoma ri madagitari ni maragia no magakirio ni magaragia kwaria na magakiria ni turathaitha muno ma CC wa Migori CC wa Homa Bay CC wa Health wa Busia na Bungoma Tharaka Nithi na Meru na turathaitha ma governor tariu muthe governor wa kou Migori Ochilo Ayako mena CS wa Health na Kumicha meko makiariririo horo ucio umuthi makiuga atiriri ekareji goko guothe tuhandaga mbakiri kai tutangihanda irio nigetha ina irio ni turabatara muno handu akugira irio Zambia ndigwe ati kundu handite mbake no ngihanda kigo kingicama kurura nikiroraga kana jahe ingihandwo mugunda urahanditwo mbake yani mbake thukagia nginya tiri ethukagia tiri pio koguo kundu kou tureka atiriri nigetha tukurie tondu twina project na WHO na FAO na ciungano ta icio na World Food Program tureka atiriri tukamba tiri ucio gaitiririo indo cia ku rehabilitate kuthambia lime igathambia na kindu kiria kingi kiuru muno ni uhoro ucio wa mitiri twagitemanga mitiri ni undu wa kindu gitaratuteithia ri tweka atia riu ndenda gukwira atiriri Njoroge no kindu kiria gietagwo slave trade kiria kiagiraga andu aitu Afrika magatwarwo Ruraya megombo na kuguo magakuria igwana atia uhoro wa uhuthiri wa mbake na ukuria wa mbake na menyuire yo yothe no ethiete gicenjagio igitwekaga mamboki sasa ni kuonania ni slave trade twagarurirwo tari uhoro wa mbake muno wa introduce guku 1959 ni undu uria kuonekire ati ni turenda kuhiathi
na kukigia na advertisement nyingi muno ohoro wa ciana kaeni sana watoto makirigererio muno na magituika sportsman sawa hasa na mado na mabo ni ciatigire kugathirio tota gucigathiria tugero turacigweta no ni uria kweragwo kaundu kega kegi uhoro wake matangatho macio kunanio ari wega nikio Tobacco Control Act ya 2007 na ni watho uhitukitio ni bunge kana Framework Convention for Tobacco Control wathe yothe na mugathe kebake kurokohorori niwe among president ari abere go sign Framework Convention for Tobacco Control 2003 okare ni asainire na kogo ndira kiuga atiriri ona wathayo ungigarurwo ni bunge no oyo wa 2007 wa Tobacco Control Kenya ni signatory ya Framework Convention for Tobacco Control na sadere ithe mutimia uria wa secretary atikuria WHO kuria Jennifer Dakire goko Citizen ha sade hwaini na mad makiroka kwa cabinet secretary kuria kwa Ministry of Wealth Kwogo ne wira tonyitete na hinya muno tugi atiriri andu ni makuria irio tareke njuri atiriri maitu mundu we thigara-ini tondu kana unyutega thigara miaka mingi na ni ageretie gutiga ukarema kana akoretwo akithira bakina ni ageretie gutiga ucio ni mumuteithagiriria uria angitiga ne tugeretie muno kuria kwa Ministry of Health kwina mubango munene muno wa rehabilitation thibitari ciothe cia kuma level 3 sikoro ire na rehabilitation center esire na comprehensive care na gukorwo na cessation program na gucoke mundu aingira ku thibitari yo augate ni ndirenda gutiga thigara akaheo akanyitwo ni mundagitari agakinyithio makinya magutiga na kwoguo mubango cio uri ku thirikari-ini ku kwa Ministry of Health hamwe na Tobacco Control Board na mubango cio ni tuguthi na mbere tukihunjagia na rehabilitation centers iria ingi ciothe iria ci rehabilitataga andu aria manyuite dawa cia kulevya kana njohi ona cio ni ciri na mubango cio nigetha mundu akarorwo urenda gutiga njohi urenda gutiga dawa cia kulevya na urenda gutiga thigara maundu macio makanyitwo hamwe nigetha uhoro ucio ugakorwo ri comprehensive ati rehabilitation ne included undu ucio wa utigi wa thigara kana gutiga thigara uhuthiri wa mbake utige kunywa fagi utige kunywa njohi maundu macio mothe tukamanyitaniria hamwe na ni ndirathaitha andu aitu especially ateti ni tutige gutema muti mathamburi mamwe tugatiga maria mangi twatua gutema muti ni tukure na miri haya ruhe mundu rakiuria atiriri ruma mukihurire thigara ni ndi wa gathigara nicotine ria huthagira ya gathigara to aria manyua cai mahuthagira utiganu kiriki sasa ogwo ni iheni ria hunjirio muno ni mwendia wa thigara no muhaka ende kuheana ka excuse mashani matire da nicotine egetweka addictive egetoma onyotage thigara ti irio na ti dawa cai ne irio kwoguo ndenda kuga atiriri andu a thigara mundu nyuite thigara na akaguciririo na akaingira gikurenge-ini kiu ri endaga guikara kuria irima riu ria nduma no ndendaga kwirwo no aume ana kwihe ihoto ni kwihe kihoto na mwendia manufacturer wa thigara akenagio muno ni ihoto icio ota munyui wa bangi ihoto cia no hota gwikona no umenye uhoro wa mbaki oingiraga meciria-ini oingiraga ni kindu kigucagio gikaingira thakame-ini na kaingira meciria-ini ogwe ciatagikaga wega kana ni guthukia githukagia kwoguo andu ni matige ihoto tiga kihoto kiu ati gathigara ati na cai ugicompare na cai ni akorwo ri addicted uga ni ndatherenda I'm addicted I want to quit andora wanateithia gutiga thigara ri majagia mundu ajagia atia mundu ambagio akauga umuthi
ndikonyua rĩngĩ ndikonyuaga bagiti ũmũthĩ ngũnyua 3-4 ũgathiĩ ũguo ũgĩtigaga ũkanyua ngigime gĩgĩthira ũmũthĩ 10 ũkanyua 9 nĩ wega ũcitinie biũ okorwo nyuaga 10 ũmũthĩ ũnyue 3 ũcoke ũikũrũke 1 ũcoke uge atĩrĩrĩ nĩkĩ ndohereirwo haha kamũtĩ-inĩ gaka nĩ njũĩ mwanake ũmwe na arohurũka ũhoro ekire ũguo anyitire thigara 3 na karũrigi akiuga ũguo mũnyambĩte niĩ crucify ũguo mũnyambĩte mũtharaba-inĩ wanyu na niĩ ũmũthĩ nĩ ndamwamba we thigara nĩ ndakwamba ndũngĩcoka gũtuĩka nĩ ũrĩ njathaga ona nĩ ndĩciragia atĩrĩrĩ kaĩ mũndũ atangĩrora kanyamũ kau eciria atĩrĩrĩ nĩkĩ karagwatha kamũtĩ kau kamwe na gatũmaga mũndũ aime gũkũ no ũthiĩ gĩthũrai magũrũ nĩ wakĩona nĩ ũkombo nĩ ũkombo gũtirĩ ũkombo mũnene ta ũcio na nĩ gũthũkia ũrathũkia mwĩrĩ waku ũgathũkia mbeca ciaku ũgathũkia mwĩnjoyo na njiguaga koja wajĩra mũndũme nĩ aremwo nĩ wĩra nĩ tũke haha rĩrĩ going forward mũraiga mũrenda thĩ yothe ĩrenda ĩtiga gũkũragia mbakĩ gũkũragia irio ĩyo nĩyo theme na nĩyo ĩratongoria ũmũthĩ na nĩ thĩ yothe nĩ ũra envision ta kũgakinya handũ igwe gũtirĩ mbakĩ thĩ ng'ima nĩ ngũkũhe ũrĩa gũthiĩte kũrĩa Australia maugire thigara ndĩgũcoka gwĩkĩrwo ndũngĩendia kamũtĩ kamwe na ndĩgwĩkĩrwo paketi ĩtarĩ na marĩtwa kana maũndũ cio nĩ ũndũ wa mbere karatathi plain ĩtagwo plain packaging na of course watho ũcio ndakwĩra wa framework convention for tobacco control no ũcainĩtwo nĩ mabũrũri 192 thĩ yothe rĩ tũkarĩkanĩra atĩ no tũthiĩ plain packaging tũkarĩkanĩra atĩ gũtirĩ advertisagwo tũkarĩkanĩra atĩ gũtirĩ nyuagwo public-inĩ tũkarĩkanĩra maũndũ maingĩ mũno na tũgacaina na Kĩbakĩ arohurũka ũhoro mũgathe haya igaka gũkĩte ka white karatuĩka atĩrĩrĩ nĩ smokeless gatirĩ na ndogo rĩ kau no kararwaria mũndũ kau karĩ ona addiction ciothe bottom line ya wendia ũcio nĩ addiction nĩ ngũkũhe kisa ya kũndũ kũngĩ New Zealand mũndũ wothe ũrĩ na mĩaka kinya 25 ndangĩgũra thigara rĩu gũkũ Kenya tũrauga atĩrĩrĩ tondũ watho ũcio wokire 2007 tũrehe watho tuongerere tũnyitie kũnyitia mũndũ wothe ũciarĩtwo after 2007 matikanenderio thigara na matikananyue rĩu koguo bũrũri na gũkũ Gambia marekĩrire watho mũritũ mũno Senegal marekĩrire watho mũritũ mũno Uganda watho nĩ mũritũ mũno na gũkũ Botswana marekĩrire watho mũritũ na nĩ tũthiĩte makanitha mabũrũri mothe tũgĩthiĩ tũkĩnyitanagia na nĩ waigua WHO convention yao ĩmwe ya mbere na ya mũico nĩ ũhoro wa ũnyui na ũkũria wa thigara na rĩu kũhe farmers arĩmi alternative livelihood na ta rĩu World Food Program mboco iria ciothe irakũrio Migori andũ mauma gũkũria mbakĩ-inĩ ciothe nĩ maragũra koguo mena ready market koguo tũrakĩra farmer atĩrĩrĩ tiga gũkũria mbakĩ kũria mboco high iron bean ciena iron nyingĩ mũno na protein ũkũria nĩ tũgũkũgũrĩra ciothe na rĩu tũrenda kwamba gũtinia hau na tũcoke tuge atĩrĩrĩ aya magũraga mbakĩ mũndũ ndagakũrie mbakĩ nĩ ũndũ wa thĩna ndagakũrie mbakĩ nĩ ũndũ wa thĩna na akorwo na mathaa maingĩ na tondũ mboco ĩyo ĩrakũra na 60-70 days na wena ready market mbakĩ ikaraga how long nĩ gũikara mĩeri 6 kuma yahandwo koguo rĩ ũkerwo atĩrĩrĩ angĩkorwo no ũkũrie imera 3 cia mboco rĩ ũragĩthiĩ gũkũria mbakĩ yake na tũkauga atĩrĩrĩ mĩhaka-inĩ andũ atĩ tũrerwo mbakĩ yume na gũkũ kĩanda yũke gũkũ Kenya yambate aca mabũrũri ba tũriganĩtie nao mũndũ nĩ aikare na mbakĩ ciao nĩ tiga gũthiĩ gũtuĩka atĩ mbakĩ nĩyo kĩndũ kĩrĩa
turacenjania tuguranire mbembe na mboco ni tuguranire mbembe na mboco na ngwaci that is it haya riu madam ri no ageithio ni pastor Kihara korwo kuri Elbagon aranjira agiguo muthiite gucera ku tondu atena kia kuma kuri ko warubaga maturaga haha arafu ri ndie niki gitumaga andura makona makinywaga thigara ri makonia nginya mwanake muniro nda kuingira thigara ni tari kaundu kega ugira atia mwanake utari ungirite njo thigara-ini kana utari wagucia thigara thaa ici na mwiri utari wagucia thigara thaa ici ingiuga atiriri tiga kwenderio thina ukagura tiga kuhotha mwiri waku uingire gikurenga-ini tondu mwiri nduri na spare part mahuri matire spare part magego matire spare part uthaka waku nduri na spare part ikara ukiriaga irio na indo iria njega tiga kuingira thina-ini utaraguteithia ingiuga ati ciana nä itige kå ringä na matige kuonio tarä kaundu kega atä kå gimara atä anake itå marua atä kä ndå kä rä a mangä twarä rwo nä mbakä atä anake itå magä thondeka kaburi atä kä ndå kä rä a mangä tio nä mbakä andå nä matige mä tugo ä yo nä ya gå thå kia mwä rä tå marugä re ngima ya mahu nä ya na gå tikagå rwo mbagäti cia thigara gå tikagå rwo mbagäti cia thigara ona nä manengerwo mbeca mathiä mekeke å ndå å ngä nä magå rä rwo kä ndå kä ngä kä a bata nä matige kå heo kä ndå gä a kå mathå kia ndona wä passionate maå ndå ma mbakä eni tondå nä njå andå arä a makuä te nä njithiä te kå rä a Kenyatta National Hospital nä njarä tie na mandagä tarä ngoretwo ndä thä inä wa wä ra å yå kuma 2009 na twathomithirio nä the expert wä tagwo Professor Peter Odhiambo athomithä tie mandagä tarä haha Nairobi University as a medical professor agakora arutwo acio no kå nyua maranyua mbaki mandagä tarä akamoria atä rä rä tå tithä njä te mahåri na inyuä tå kona å iro atä rä korwo rä irä te ta makara rä ikoragwo rä irä te ta ikara ihori ihori kana mwena ũmwe mothe yakä ira rä mwe Kamau wĩna kĩũria kũrĩ Madam Nancy ndĩna ciũria nyingĩ mũno mathaa nĩmo mararega na wageithĩka madam nĩ ndageithĩka Kang'ethe Kang'ethe na thayũ nĩ gũcemania nawe asante na ngwĩhoka ndũgucagia kanyamũ kau aca no ndũtakanyuĩrĩire rĩ gĩkũyũ ngire ndoĩkarĩ rita rĩu tondũ mwahũra mbakĩ rĩ nĩ mũkĩte mathabu mayo contribution yayo kuri economy ya bururi economy ya bururi no mbakĩ no ĩrehe tũbeca tũnini no ũngĩambĩrĩria gũtaha maĩ na mũtũngi mũtũrĩku ta ũrĩa tũratahaga wahota gũtinda ũgĩtaha hau mbakĩ no ĩrehe ga tax kanini no tũhũthagĩra mbakĩ ĩkĩrehe ciringi ĩmwe thĩinĩ wa economy ya Kenya tũkahũthĩra ciringi 20 ya kũhonia thĩna ũrĩa ĩrehete mĩrimũ yothe nĩguo kwoguo tũrauga atĩrĩrĩ kaba tũgĩtinĩtie mũtĩ ũcio nĩgetha tũhonokie ciringi 20 good haya kĩũria kĩu kĩngĩ itekũgweta athondeki indo icio tondũ makĩrĩ kuo rĩ nĩ mandĩkĩte andũ maheagwo rũtha rwa kũruta wĩra ũcio nĩ thirikari kamũtangĩgũtha source kũrĩa akorwo nĩ ta thigara icio ciumaga rĩu tugĩte atĩrĩrĩ tondũ product ĩno nĩ rigo kana kambuni ĩyo nĩ rigo tũkamera atĩrĩrĩ marũmĩrĩre mawatho maitũ marũmĩrĩra mawatho macio ma WHO World Health Organization marũmĩrĩre mawatho macio ũrĩa tũmabangĩte matige kũringĩrĩria andũ kũnyua meherie ũhandi ũcio meheria maheni biacara-inĩ ĩyo meheria mathi makĩeheragia rĩ gũthiĩ kũgĩte no nyihu thĩ ciana gũkũ rũgũrũ rĩ western countries gũkũ Europe na gũkũ America rĩ nĩci twarĩte andũ acio magoti-inĩ mũno na makarĩha goro mũndũ watũire anyuaga thigara akanyitwo nĩ cancer kana agatinio magũrũ kana akarutwo mahũri kana akarutwo pancreas makamatwara igoti-inĩ na makambuni macio makarĩha mbeca nyingĩ mũno nĩkĩo marona mehere kũu moke gũkũ Africa kwa irimũ nĩgetha ithuĩ tũmenderie mahũri na tũmenderie makiugaga makihenagia thirikari ate nĩ mararĩha igoti nĩ marandĩka andũ na gũtirĩ mũndũ ũrutagĩra kambuni ĩyo wĩra mĩaka makĩria ya 5 makoragwo magĩkua nĩ mahũri
na keria keki riu turauga atiriri thirikari na nikio Ministry of Health ikire na ruhonge ruru rwa tobacco control board na nikio tunyitanite na nakada koguo turauga atiriri tutiga gukuruta mai na mutungi muturiku tweherie tutindeke na ciana ici nini ri itia kuingira na matia guthondeka kanyamu kau kanini kau karetwo velo kana karetwo lift ya kuingiraga high school na nikio ciana kuria high school irathuka kiongo ndu kanyamu kau gekiragwo haha ugo na gatinungaga thengio muno ndagitari na tondu twarikiriria ri ndikondo cokere no ni watwira ati nginya andu ra maranyua shisha hinya wa urume ni urathira hatire kindu giothe kia mbaki na kindu giothe kia nicotine kindu kiu giothe tondu kingiraga thakame-ini thakame ndikiraga extremities-ini koguo sexual activity enyihagio muno ni uguthiri wa mbaka na riu hatukinyiria na nikio viagira nao kwisia ni manyitanite kwisia no kambuni icio nikio viagira rahotheka na ndikugwita ringi na ndikaiga muno na ndikaiga ni gutira uguo ati mama mundu othe akikira mutongi kanu amenye twana ni ekwaga mara maitene mavira nduma na mundu gwetwa Dalise na tukwaragiria uhoro wa umuthi thi othe rarora world no tobacco kama ruhingo ega thengio rucio tutire wira rucio ni Madaraka Day thengio ni ndo anderetio yumana na ugoreri tidia wega Dhahabu Land Limited mena project ijeru iretwo Dhahabu Mountain View Estate iria iri mwena wa Goveti orenderio na cash offer ya shiringi 250 buku broti ya kuo muthi kuhitukira namba ito ya thimu 0707 177 Dial star 334 hash to enjoy 1 GB at 50 Kenya shillings for 24 hours. Bundle exclusively available on Airtel Money. Okay, nimeshasetiwa hiyo 1 GB. Sana data yako kakuku tu. Gai, mami kari kideka. Ungikabatana ni gituamba umutumanire kana umweterere agukore no ndikwenda nuretigira ukionwa nani muthenya nuretigira ukigwe waku ni unyendete ni ukahikia ka ni guthakira uthakagira project ino Optiven turawikirira wire thitima guarded security tugathondeka drainage na tugathondeka tower nene muno ya go supply mai hura namba ino 0790 300 300 Kaina ko kari mukohi gai kwa maundu maingĩ na ningefatara hihi no ukuhigia karia gatoi guonaga ngoro yakwa gacaca muno muno wendo ngiona shosho aragwikia mutego-ini shosho anyendete muno so where is Zula kiurenda wendo naguo ni muritu I don't you dare touch me akuritia giciragia mami ni we nyina ni rugano rwa gutuikania ngoro funga hii nyumba tuguthiku I don't care idagariene tutihanagirina rwa tutirekagirana o muthenya wa